Sisi Makofi. Nĩ itungati. Na salamu ya Asanteni. Nyandarua. Wakili Ndegwa kutoka kaunti ya Kirinyaga ana tena, naona huko ana mafans. Hebu pigeni hiyo makofi vizuri. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota tia kũmũinĩra twĩ ngombo. Nĩ ndamũkethia andũ a gũkũ Laikipia, mũrĩega, mumega rĩngĩ. Niĩ njũkĩte gũkũ kũreta gĩtungati gĩkĩ gĩtagwa Kĩtwa Rũgũrũ, na ndĩ ndungata ya mũndũ ũrĩa gwĩtwo His Excellency Rigathi. Ithuĩ tugĩte yurage kĩaga, tũkũrũgama na mũthuri ũrĩkũ? Ũguo mũraigua ngiuga ũguo, mwegwa nĩ mathenge ona andũ makĩrĩnyaga marauga atĩa, no nĩ tũtugĩte tũtĩkwina nyĩmbo cia Ngai witũ twĩ ndũĩ. Inyuĩ nĩ mwĩbarĩrie kuma ũkombo-inĩ. Niĩ nĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, ũrĩa Jesu Kristo aboire atũthebererie gĩkombe kĩrĩkũ, gĩkombe gĩa kĩ? Inyuĩ nĩ mũkwenda kweberio gĩkombe kĩa maithori? Nĩ mwĩbarĩirie? Nĩ mũkũrũgama thutha wa Gachagua? Amwĩra mũingĩre mbathi, nĩ mũkũingĩra? Nĩ mũkwenda mbathi ingĩrwo nĩ pickpocketers? Nĩ mũkwenda pickpocketers maingĩre mbathi itũ? Sisi tuko tayari kusimama nyuma ya Rigathi Gachagua. Hii nchi ni mgonjwa. Nikimaliza, huu utovu wa nidhamu wa kukosa kuheshimu sheria ndio imefanya maneno ikafika mahali imefika. Ndio unasikia tu yule jamaa anaongoza abduction ni si mnasikia? Huu nikuulize, Muturi akiongea na huyo jamaa aongee, utaamini nani? Utaamini nani? Unaweza kuamini huyo jamaa mwingine? Wacha niwaambie, raundi hii hatutaki mchezo, hatutaki nini? Asanteni. One, two. Aya, sawa. Tuko na former governor, former governor, na huyu si mchezo na si mchache. Former governor Baba Yao kutoka kaunti ya Kiambu. Wapi nduru ya Baba Yao? Baba Yao mpaka afike. Aya, asante. Kate.